Inoneshishini horania Inoro TV nturagucokeria ngatho na tugakunyita ugeni ni guthi na mbere na kunyitania na ithuĩ niĩ muthenya wa mũthĩ ngĩrũgamĩrĩra Ken wa kũraya njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na niĩ ngathi na mbere na gũkũnyita ugeni mohoro-inĩ mathaa ĩmwe wa mũthenya ũyũ wa gatatũ njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri. Minister wa utongoria wa matura Anne Waiguru niekorete hatĩka-inĩ ĩrĩa ĩrerĩka kĩũteti thutha wa ministry yake kũhithũrio yanangĩte mbeca cia mũingĩ. Waiguru arauga kũrĩ andũ merutĩire gũkorwo makĩmũthũkĩria rĩtwa nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa NYS. Na mwandĩki witũ wa mohoro Helen Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Waiguru ni akanire ukuruhanu o wothe na njama cia ungumania akiuga ndakoragwo akĩhutania na mbeca ona kana ũgũri wa indo thĩinĩ wa rũhonge rũrĩa arũgamĩrĩire. On matters that have to do with procurement or finance have nothing to do with a cabinet secretary. So we don't procure, we don't look at price lists. Even the pen I use on my desk, and my colleague is here also, even her, nobody asks you whether you should buy it for this price or that price. Gatagate ka indo iria Waiguru aratuĩka agũrĩte na thogora mũhaicie nĩ tũramu, TV, megeka, computer, printers, dispenser ya mĩvira ya condom, oro hamwe na piano, hamwe na ũhũthĩri mũru wa mbeca rungu rwa tabarĩra cia ngwatanĩro ya njamba njĩthĩ NYS. Vejini yake ya rũrenda rwa Facebook, Waiguru no andĩkĩte ndũmĩrĩri ya gũkana ũkuruhanu wake na ungumania akiuga arĩa mathugundĩte mĩario ĩyo nĩ arĩa mararegana na tabarĩra cia gũkũria bũrũri. And for the record, I do not have a screen or a piano in my office, just so you know. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Helen Maina. Ndeto ya wanangi wa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ minister ũcio nĩ akinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge marĩ hamwe na mwandĩki mũnene mwena wa ũrĩa ũĩkaine ta Peter Mangiti. Na tũgĩthiĩ na mbere makĩarĩria kamĩtĩ ya mathabu ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge Nicholas Gumbo, Mangiti oigire atĩ riboti ĩrĩa iratwarĩirwo bunge mũthenya wa ira irarĩ na mahĩtia na ongerera atĩ nĩ maraheirwo ciumia 2 mamĩthondeke. No nao amemba a kamĩtĩ ĩyo maugire Waiguru ndarahota kũrũgamĩrĩra ministry wega na moria arũgamio wĩra. Action is taken, but in terms of being involved on a daily basis or unless otherwise we do not. In fact, if a minister gets involved at all, it's in breach of the law. I can actually be summoned here. Yes, I saw yesterday concerns that were raised with regard to a piano. First of all, I want to say I do not have a piano. Neither do I have a screen. And I think I've already mentioned that. I do not have a screen. I think they will clarify whatever it is that they were referring to. Condom dispensers and whatever else that has been raised in the newspapers, because I also don't want to respond to newspaper articles, and that's why I will request honorable members that I actually get a formal request to appear to this committee so that I can come with a formal response. He bought it at 900 and 973, 780. You know, the argument between me and you was this. So my question to this CS, now as the person in charge of this ministry, where do you come in so that we can see it properly as a country from a very simple perspective, so that you are not blamed for something that is not yours? Make decisions at policy level. For example, on Huduma Kenya, we have a steering committee meeting, and then we have a technical committee meeting, which I chair with my colleagues, PSs, and State departments and agencies. The decisions we make at that level is not what will be procured. Is, for example, how many Huduma centers do we want to open? How far do we want to go? Okay. That it is true, a CS work is a policy maker. Like what Kareke has just asked, a procurement plan. She must have participated on knowing what is going to be bought. But honestly speaking, because we need to speak the facts as they are and blame somebody for what wrong she has done. She did not participate honestly in the pricing. Now you are speaking for us. No, honestly, we want to speak the truth. We want to speak the truth. We should not raise temperatures in the country just for no good reason, honestly.
Nao abunge a kiama kia Jubilee ni maracemania mukawa-ini umwe guku mucii wa Nairobi kuria marakorwo makihariria gutetera Minister Anne Waiguru. Athuthuria a mohoro marauga wikwirwo wa ungumania uria werekeirio hari Minister Anne Waiguru ni wa njama ya giuteti ya guthukiria thirikari ritwa. Mwandiki wa mohoro niwe Macharia wa Mugo ari mukawa-ini ucio umwe guku mucii wa Nairobi na tuko tukinyitanira nake kuhitukira njira ya thimu. Macharia wa Mugo okorwo ni wajigwa hino utuhe horo wa uria kurathi na mbere mwena ucio. Ndirakuigwa mucoki turi mukawa-ini umwe guku Nairobi kuria Minister wa wathani wa matura Anne Waiguru aracemania na abunge a kiama kia Jubilee matongoretio ni Chief Whip wa thirikari bunge-ini ya Senate Beatrice Elachi na mubunge Moses Kuria, na nimeteteire Minister ucio makiuga ati na nimesita micemania itiganite na makiuga ati Minister ndahutanitie na wanangi wa mbeca. Uhoro ni kuga ati riu ndereti igie uhoro ucio wa mbeca nioete mwerekera wa kiuteti na mucoki uririkane ati ni kuri na mutaratara ukinyetio bunge ni mubunge Alfred Keter uria kurerikana unyititwo mbaru ni abunge kuma miena yeri na ni abunge 131 na Keter erigiririo kurehe ndereti yake wa keri na wa gatatu. Ndereti iri na mupango wa kuhagura Minister Waiguru gukinyira Dina bere Macharia nginyagia riu ni turona ati mutaratara ucio wa kuhagura Minister Waiguru na urathi na mbere na kuhurirwo campaign na gutika nduri urakinyanira na Minister ni athiete na mbere na gwitetera ati we ndahutanitie na unguma na wanangi wa mbeca uria uri ministry-ini iyo. Hihi ni tuwe gukinya riu atongoria ici megukorwo mucemanio icio kwa ihinda rigana atia? Ni maikarite mucemanio ucio thutha ta mathaa meri uguo na nginya andiki mona Makama Brook wa wathani wa matura na Peter Mangito wa mibango onao ni megwikinyitie mucemanio uyu. Na mucemanio tutaramenya wega kana hihi utafanitio kuma thingira-ini wa iregi kana hihi niranyitwo mbaru ni thingira wa iregi kana hihi ni mibango iriku abunge a Jubilee mari nayo niguo mathii na mbere na gutetera Minister Waiguru. Thank you muno. Ucio ni mwandiki niwe Macharia wa Mugo ari kuria mucemanio kana giikaro kirako githi na mbere kia atongoria ngurani a mungano wa Jubilee makiaririria iguru ria munene wa ruhonge rwa thirikari cia matura niwe Anne Waiguru. Ndukariganirwo studio sito muthenya wa umuthi twina mubunge wa Kipipiri niwe Samuel Gashigi na ne ukora gitwira maige megie wanagi wa mbeca tondu ni umwe wa memba wa kamiti ya bunge yegie budget ne ukora kiuga maige megie oici wa mbeca urerwo ni urathi na mbere na ugumania na uria mbeca cia muige ciritwo ni atongoria no aranirie nani kugerera SMS utume SMS kuri namba 2244 kana ujaririe kwitukira Facebook kana Twitter. Tugithie mwena wa Murang'a ati kamiti ya mwanya ya Senate area irathuthuria Governor Mwangi wa Iria ni yambiririe cikaro ciayo no na kuri uguo wa Iria ni ariganite na maundu maria arakuruhanio namo akiuga bunge ya county ya Murang'a ni yagararite watho hindi ya kumuhagura oroyo ukite oriri ajumbe amwe a bunge ya county ya Murang'a maugite miturira yao iri hatikaine thutha wa gutumirwo ndumiriri cia kumahahura. Thutha wa igoti nene kuregana na ihwe ria gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kwa guthuthurio ni kamiti ya Senate, gavana ucio ni ekinyetie mbere ya kamiti ya Jumatano rucini. Wa Iria kugerera wakili wake na kuri uguo nereganite na maria arakuruhanio namo na maria macungiririe kwagurwo gwake ni bunge ya county ya Murang'a na maria thomirio ni kamiti ya bunge ya Senate. Charge number 1 is gross violation of the Constitution of Kenya 2010, the County Governments Act 2012. That the chief grievance was against the Assembly of Murang'a. Oho wakili ucio niguitie ati Wa Iria ndairo kamwe ga gwitetera mbere ya bunge ya kaunti ya Murang'a mbere ya kumuhagura. Because for the very first time since this matters began at the county of Murang'a, he has finally been given an opportunity to be heard. Ninge ni atetithĩtie ati gavana wa Iria ni akoretwo akirumirira watho hari urugamiriri wa kaunti ya Murang'a. Oho mwena wa gavana wa Iria ni wikirire nganja mutaratara wa kumuhagura uria watwarithirio ni bunge ya kaunti ya Murang'a. That impeachment as a process should be used as a measure of last resort. It has to be demonstrated, Mr. Chairman, that the Assembly has exhausted all, and I say this deliberately, Mr. Chairman, all oversight mechanism available to them. Aira una mambiririe kuhugwo mahuri-ini kamiti iyo iria iratongorio ni Senator wa Kitui David Musila. That you are misleading this committee
the assembly moved, and this is a factual statement, moved the motion before even the expiry of the 7 days that the speaker, so that if the intention of the assembly was to wait for the expiry of 7 days, you actually moved the motion on the 21st before the expiry of the 7 days. Gavana Wairia aguriu ni bunge ya kaunti ya Murang'a aikurani na uthiri moru wa wabici ugeruka wa baudu muna kwa kurani ya bunge ya kaunti hari utapariri wa kaunti ya Murang'a. Kamiti ya mwanya ya Senate na nduku 10 kwambiriria riria yathondekirwo mbere ya gukinya riboti ya bunge ya Senate ngetha kwaririo. Riboti ya Inooro TV ritore kono masharia wa Gachuru. Tugithina mbere ni ati ajumbe amwe akana ajumbe amwe a kaunti ya Murang'a riu marauga miturire yao iri hatikaine kurumirira ndumiriri cia kuhahuro iria makoretwo makiamukira. Mwandiki Tunuwe Masharia wa Gachuru ari uhoro iguru ria riboti ino na njira ndikiru. Ajumbe cio makauga ndumiriri icio ikoretwo igitumwo thumu-ini ciao kumana na kiria maugite ni kunyita mbaru mutaratara wa kwagura gavana Mwangi wa Iria. Ni ndarecivire message ikunjira ati ndimenyerere muno ngakiona maisha makwa na ma family yakwa me hatikaine na ringi ona tutirakoma micii gwitu tondu ndirakimenya riria ngihithukirwo na andu matumitwo maria meritwo atia tondu muno ringi ona no andu aria turaikara nao koretwo tukihitwo muno makiria thiini tukiruta wira witu ta oversight akurora mbeca uria irahuthirwo thiini wa county government ya Murang'a na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ku impeach executive wa mũndũ gwĩtwo George Kamau nĩ tũkoretwo tũgĩethanwo na ithuĩ ta MCAs na maica maitũ na mabamĩrĩ citũ nĩ makoretwo marĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno makĩria. Ajumbe acio ningĩ nĩ maugĩte atĩ ona thengia gũikia mateta ma gũtirĩ makinya moetwo. Oguo nĩ ngwenda kuga nĩ ndathire nginyagia ngĩriboti ũhoro ũcio kũrĩ DCIO na ũkĩandĩkwo nginyagia ũmbi-inĩ na rĩu no njetereire DCIO arehe ũtuĩria wake. Madam Kurache ariwe county commissioner na newe head of security detail thiini wa Murang'a county amenye maisha maitu me hatikaine. Mashiri ningĩ nĩ ugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia ajumbe acio gũtharĩkĩrwo nyũmba-inĩ ciao ũndũ ũmwe na biacara-inĩ ciao. Aingĩ nĩ makoretwo magĩcinĩrwo biacara ciao, aingĩ nĩ makoretwo makĩhũrwo, aingĩ nĩ makoretwo magĩthiritĩrwo. Bunge ya kaunti ya Murang'a yagũrire gavana Mwangi wa Iria ĩkamũkuruhania na ũtheri mũru wa wabici ũkĩrĩka watho ũndũ ũmwe na mangĩ maingĩ. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Mwangi we kĩũmbe, twĩna thĩna na obici na mũndũ ũrĩa we obici ĩyo ya gavana tondu ni watarutite wira wega kuringana na uria budget tumuhitukiirie. Wairia rĩu arathuthurio nĩ kamĩtĩ ya memba 11 ya mwanya ya bunge ya Senate ĩrĩa ĩtũkirwo nĩ bunge ya Senate. Riboti ya Inooro TV ritwara kono Masharia wa Gachuru. Tukiuma Murang'a tuthie Embu na ajumbe a bunge a kaunti ya Embu aria ni amemba a kamiti ya githomo ni matanyitwo guthie rugendo-ini nginyagia bururi wa Mauritius. Atongoria acio marathie guthoma iguru ria uthomithia wa nathari rugendo ruria rukuhuthira ciringi milioni 5. Mwandiki witũ wa mohoro wa Boi wa Wanjiko niwe haririe riboti iyo. Akiaria spika wa bunge ino Kariuki Mate na uria ni umwe wa aria manyitite thabari no baru nĩoigĩte atĩ ajumbe aya nĩ mabati gũkorwo magĩthiĩ thabari-inĩ ici na gũthoma makĩria uria mangĩtwarithia na mbere ũkũria wa matũra. But I want to also confirm that there have been a process of facilitating the education committee to travel to Mauritius for a banking study visit to study or to do a comparative analysis of the early childhood education facilities. Kariuki nĩ ateanĩirie mĩario ĩgiĩ thabari cia kamĩtĩ ya ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Malaysia oro ũndũ ũmwe na Israel. Without fear of contradiction, that there have not been any plans to take MCAs to the countries alleged. Ona kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kaunti ĩno Njirũ Kanjogu nĩ amenereirie na njĩra nene thabari cia akiuga atĩ itirĩ na ũguni oro wothe harĩ ũkũria wa kaunti ĩno. Kile ningetaka kusema ni kwamba vile mambo yalivyo katika kaunti ya Embu, sidhani hayo mambo ni kipaumbele kwa sasa, sababu tunaongea mambo ya kutunga sheria, zile kazi tumepewa, hiyo sheria bado mpaka saizi hatujaweza kufanya hiyo kazi.
Kuringana na ndeto iria twamukirite ni ati kaunti ino ya Embu ihuthirite kigina kia muigano wa ciringi mirioni 58 kahinda-ini ka mieri 3 hari gutabania thabari guku mucini wa Nairobi orondumwe na mwena wa gicua-ini. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku. Utugithie kuria kaunti ya Kwale ni ati muigi wa ruriri rwa Makonde kuria thiini wa kaunti ya Kwale ruri na mateta ni undu wa thirikari kwa kumahe ibande undu uri utumite mage gukorwo makiamukira motungata ngurani mabata. Riu muigi ucio urenda mutongoria wa bururi amateithiririe niguo mandikithio ta a Kenya. Kuringana na watho wa bururi wa Kenya wakinye miaka 18 wagirire kuheo kibande ni thirikari. Uri na kibande ni ukumenyeka uri wa guku Kenya na no wiyandikire ikundini ngurani na wamukire motungata maria ungibatara wobici oro yothe. Mawega maya magukorwo na kibande nimo matumite ruriri rwa Makonde kuria mwena wa Kwale rukorwo na maithori makoretwo guku bururi-ini kuma miaka ya 1930 na matiri mandikithio ta a Kenya. Bila kitambulisho kila kitu umefungiwa. Hata hii simu yangu wewe unanipigia, ndio mimi nimemuomba mtu kunisajilia kwa jina lake, si ananiamini. Unaona? Halafu benki sisi hakuna kitu chochote kile kinachohitaji kitambulisho sisi hakuna. Ruriri rwa Makonde rumire bururi wa Tanzania na Mozambique na marehirwo guku bururi-ini ni athungu mbere ya wiyathi. Maugite ni maromboirio thutha wa bururi kuona wiyathi no thutha ucio magitiganirio. Wote hao walipiga kura ya Kenya kumwondoa Nkaloni. Mimi mwenyewe nimepiga kura mimi kumwondoa Nkaloni, Kenyatta katawala. Vile inasamakana jana yushi kulikuwa sikukuu ya nini? Mashujaa. Sasa mimi shujaa, maana nimepiga kura nikamwondoa Nkaloni. Mugite makoretwo magithinika miturire yao yothe. Ile kurithi mali ya mume inakuwa ni ngumu kwa sababu sina kitambulisho. Ni maremetwo ni gutabania wonjoria na gwiteithia tondu matari na ibande matingithie bengi. Kuna vikundi vya Kenya Women, kuna accounts wanawake wanatembea, kuna bank zinaitwa nini, kuna table banking za wanawake ambazo tutakana tuingie ambazo hatuwezi kuingia. Kuna mabiashara ndogo ndogo, pika mamri, mabuyu, vitu kama hivi huwezi fanya kwa sababu hizo pesa hata ukipata ni uzile hapo uweze kuzisave kwa account yoyote. Utasave na nini? Andu anini ya Makonde nao ni mathomaga no riria mona uteithio wa guthie na mbere na githomo kana kwiyandikithia niguo meke igeranio wagi wa kibande ukoraga iroto ciao. Nikajaribu kuongea nao wale watu pengine kama watanielewa wanipatie hiyo scholarship ili na mimi nitimize ndoto yangu. Wakasema no, kwa sababu wewe hauna kitambulisho na wale watu hawawezi ku-identify kama wewe ni Mkenya ama si Mkenya. So kwa hiyo hauna kitambulisho, that's all, na ni basi. Kwa hiyo scholarship kwako sahau. Riria andu aya Makonde marabatara maundu ngurani maria matagio na matari na kibande mathiaga kuri andu angi aria mari na ibande na kwiyandikithia na ibande ciao. Maugite thirikari ni ikoretwo ikimera ni kumatangikira no gukinya riu no guthiururukio marathiururukio. Ningependa kuomba jamii ya Makonde iwe na subira kwa sababu serikali inashughulikia hilo jambo na ikimalizika bila shaka watapata vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Riu methodekire ibande ciao niguo mamenyekane na matikahĩtanio na Akenya aria angi. Maugite ni meguthie na mbere na guteta na kuheana mathina mao nginya riria makarutwo kombo-ini uyu. Kuna wasichana wanadungwa mimba tuseme nao wa vijana ambapo ukienda kuuliza tuambie utanipeleka wapi? Unaza watoto wetu wanazalishwa tu lakini mbali kwenda kuclaim hakuna. Riri thirikari irauga ni kumatagikira kuhitukira ruhonge rwo wiyandikithia andu a ruriri ruru rwa Makonde matire na wagwika tiga gweterera thirikari imahe ibande niguo mathie na mbere na miturire yao. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Gicigo kia ubunge kia Uthani kioikane na urimi wa macani na nginya kahawa na makiria ni uria athuri matunyagwo mbeca ni turia nime hindi iria bonathi ya kahawa yatangathwo. Tigana na macio muciĩ wa gukoma wa kuhuruka niguo Bethel Guest House uria ukoragwo mwena wa Othaya kaunti ya Nyeri ni wa mwena wa kumakania kumana na mawatho maria makoragwo makigathikwo kuri aria mekuucera. Muciĩ wa Bethel
uria witora-ini ria uthaya wambiririe miaka 3 mihituku na ni ukoragwo wigiritanĩtie na Kristiano Murumu kuona witanĩtio na ritwa riumĩte ibuku-inĩ theru ria Ngai ũndũ ũmwe na nyũmba cia gũkoma kũbatithio maritwa maumĩte Bibilia-inĩ. Kĩingĩrĩro-inĩ kĩa mũciĩ ũyũ ũtũngagwo nĩ mĩandĩko rũthingo-inĩ ya kuga mũciĩ ũyũ ũkomagwo nĩ andũ mahikanĩtie tu, na akorwo ti ũguo ũthiĩ ũkome ũrĩ wiki na ũngĩkĩria thaa 5 cia ũtukũ ndũngĩtugwo kuo. Oho mũciĩ ũyũ ndũnyuagĩrwo ndũgũgio kana njohi kuona ũyohanĩtie na mĩthingi mĩrũmu ya kanitha. Mwene mũciĩ ũyũ Peter Muciri nĩ atarĩirie na akauga mũngĩthiĩ kuoya nyũmba ya gũkoma no nginyagia mwĩtio ibande cianyu na no nginyagia muoye kĩrĩkanĩro mwĩhĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩũka gũkoma gũkũ. Ũngĩũka wiki ũrĩ mũndũrũme no ũke ũkome wiki, kana ũngĩũka wena ũrĩ mũtumia no ũke ũkome wiki. No mũngĩũka mũrĩ erĩ ĩte mũthuri na mũtumia atĩ mwoka rĩu ĩrĩ couple, you have to be married. Na no kinyo proof. Nĩ maiganĩire makiuga mũciĩ ũyũ nĩ ũrũngagĩrĩra mĩtugo na nĩ mũkindĩrĩku mũgarũ na nyũmba ingĩ ta ici. Nĩ tũmĩendete tondũ nĩ guest house, yũndaga Christian guest house, na ndikoragwo na maũndũ moru, ikoragwo na maũndũ ma gĩkanitha. Yani ona rĩrĩa ũkĩte kuo ndũngĩkorwo na guoya ũkomete kuo. Na nĩ kũndũ kwega no ndute ũira waku no nĩ ndĩgũikarĩte tondũ nĩ kũndũ kũrĩ na thayũ mũingĩ mũno, nĩ kũndũ mũndũ oka kuo aigua atuĩka transformed. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa ene biacara mũciĩ wa Uthaya Hosea Macharia nĩ oigĩte mũciĩ ũyũ nĩ ũrũngĩrĩirie harĩ kũiga ũgitĩri makĩria hĩndĩ ĩrĩa bonathi ya kahũa na macani yatangathwo. Gũkorwo mũndũ rũgũ gwake gũtirĩ na njohi nĩ hega tondũ wa mbere ti ithuothe tũkĩnyuaga njohi, ona no igue ndũgũkĩenda gũkorwo ũgĩkĩnyua njohi, koguo rĩrĩa ũthiĩte handũ ta hau no igua at least we have a variety. Ona ingĩ makĩgathagĩrĩria mũciĩ ũyũ wa Betheli harĩa onao marauga atĩ arĩa makoragwo magĩthiĩ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ andũ a ndini kĩũmbe. Magetherwo mau ma Bethel no makorirwo nĩ religion, nĩ gĩkundi kĩrĩa njiuga either nĩ ma kĩndini, tondũ rĩu tũtingĩbangana na mũtumia atĩ tũkage na maũndũ marĩa tũngĩũka kũhingĩria kũu nyũmba-inĩ icio no tũhingĩrie nginya kũrĩa tũikaraga mũciĩ. Ngĩribotera ceceni ya Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi. Tukiuma muno ucio tuthii kuria mwena wa Laikipia na ati gavana wa kaunti ya Laikipia niwe Joshua Irungu ni hete aikari ya Laikipia mwihoko ati dawa ni gũkorwo igĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ngũrani cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo thutha wa kĩrĩro gĩa atĩ gũtirĩ na dawa njiganu. Irungu arauga dawa icio nĩ ngũre na no kũgayo itarĩ ngae thutha wa thirikari nene kwaga kũruta mbeca na ihenya. Aikari a Laikipia makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ũndũ wa wagi wa dawa thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mwena ũcio. Akiaria gavana Irungu nĩoigĩte dawa icio nĩ irĩkĩtie kũgũrwo na cietereirie o gũkinywo mathibitarĩ-inĩ macio, ũndũ ũrĩa oigĩte woete kahinda nĩ gũkorwo thirikari ya bũrũri nĩ yacereirwo nĩ kũrekereria kĩgĩna kĩu kũrĩ thirikari cia kaunti. Kũrarĩ na kĩrĩro kĩnene mũno nĩ tondũ wa ciumĩte 2 3 thiru nĩ tondũ gũtirarĩ na madawa kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, no nĩ tondũ wa gũkorwo ithuĩ ta thirikari ya kaunti tũtirakoretwo tũrekereirio mbeca nĩ national government na nĩkĩo kũrarĩ na delay ĩyo. No kuma mũthenya wa ũmũthĩ dawa nĩ igũkorwo igĩthiĩ mbere tondũ mbeca nĩ irarekereirio na rĩu ciarĩkia kũrekereirio rĩu nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩha kũrĩa KEMSA na nĩkĩo rĩu makũremberia kũdistribute dawa. Oho nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra thibitarĩ irĩ na motungata makinyanĩru na oho gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaka thibitarĩ ingĩ nĩguo kũnyihanyihia ũingĩ wa andũ mathibitarĩ-inĩ maya. Hospitali yetu haina dawa, haina chochote, ikiwa ni laboratory hakuna, ikiwa ni wamama wakati wanapata watoto hawana usaidizi wowote juu wanaenda either Spiri ama wanaenda Rumuruti. Kũrũmĩrĩra wagi wa dawa thibitarĩ-inĩ ici, aikari a gĩcigo gĩkĩ makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo gwetha ũrigitani. Gavana Joshua arekereirie mĩario ĩno arĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu kũrĩa ekũhingũraga rũhonge rwa gũthaitĩra arwaru a naihenya na rũrĩa rũhũthĩrĩte ciringi mirioni 15. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Na rĩu gũkinya haha tũkinyĩte nĩtũkwamba tũikĩrie hanini no nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcoka twĩna mũgeni witũ gũkũ studio nĩwe mũmbunge wa Kipipiri Samuel Gachege na ningĩ no mũmemba wa kamĩtĩ ya budget ya bunge na nĩ ũkorwo agĩtwĩra maingĩ megiĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ naguo na mbere na ũhoro wĩgiĩ wanangi wa mbeca nĩ atongoria. Nyandĩkĩra kũgerera SMS na kũgerera Facebook na Twitter waranĩrie na mũmbunge ũyũ. Tũgũcoka thutha kahinda gatarĩ kũraihu ikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV.
Njitagwo Karunga wa Thang'wa na ndĩ mũcera. Ni MCA wa wodi ĩtagwo Ngewa. Nyumĩte family ya andũ 13. Nĩ niĩ the last one. Ngĩthomera Mĩtahatũ primary, hĩndĩ ĩyo twathomaga tũtarĩ na iratũ. Niĩ ndokĩraga rũcinĩ thinacara, ngaruga tũmandathi twĩho twĩtagwo tũgumu. Ngoya mũithikiri, ngorũria wodi yothe ya Ngewa na wodi iria ingĩ irigicĩirie. Ona mũthĩ he mũndũ he gatukaga tũirie thirĩ wakwa, no ndariganĩirwo harĩa karĩ. Ndaruta wĩra wa umemerekia thĩinĩ wa Kameme FM. Ndacokire ngiuma Kameme. Na ndauma Kameme ngĩthiĩ kũruta wĩra China. Na nĩ niĩ Mũkenya wa mbere kũruta wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa Gĩthũngũ thĩinĩ wa China Radio International kuma rĩrĩa yambĩrĩirie miaka ya 1940s. Music Safari is a 3-hour show on China Radio International. Na rita rĩakwa rĩa mbere gũcemania na President Uhuru Muigai wa Kenyatta, twacemanirie nake Beijing mwaka wa 2010. Me ngari-inĩ ĩrĩa mathiaga nayo happen kana gũgĩtuĩka nĩ niĩ ndĩ mĩtambo-inĩ. Koguo mathikagĩrĩria radio. Agĩthikĩrĩria radio ngari-inĩ nderagwo nĩ Ambassador Sunkuli tondũ nĩwe warĩ ambassador hĩndĩ ĩyo. Makĩigua ndagweta atĩ ũmũthĩ Deputy Prime Minister wa Kenya Beijing na nĩ ndĩrathiĩ kũmuona tondũ twakĩrĩtwo nĩ aroka. Rĩu hau nĩworagia kaĩ kwĩ Mũkenya ũrutaga wĩra gũkũ kana ũcio nĩ atĩa kũrathiĩ. He kamũndũ weke haha nĩ ũgegũka nĩ ũgũkona. Niĩ nĩ hikanĩtie, nĩ ndĩ mũtumia na ndĩna ciana 2 cia tũirĩtu. Rĩu ndagĩire ofici kega. Yakwa ya mbere yarĩ rungu rwa mũtĩ, ti haraihu na haha no thoko yakwa maiko haha Kĩanda, na njũkaga gũkũ o Jumatatũ gũcemania na andũ a gwakwa a Ngewa. No mũno makĩria nyĩmbo iria nyendete mũno nĩ nyĩmbo cia country. No rũrĩa nyendete mũno nĩ Coward of the County. Niĩ irio iria njiguaga cikĩngenia mũno nĩ gĩtheri, na mũno makĩria kĩa mbembe njũa tondũ Kenya mũndũ tũkĩrĩte mĩaka mĩingĩ mũno ũtambĩte gũka kũnjĩra nĩ ũrenda wĩra, amba ũke na idea wa mĩrehe tũmĩrore nĩ atĩa ĩngĩteithia we na ĩteithie itũũra rĩaku. Devolution nĩ yokĩra kũguna, tiga nĩ andũ marenda kũmĩthũkĩrĩria. Bara nĩ ciakĩtwo kũrĩa kwagĩrĩire, maĩ nĩ marehetwo icigo na icigo, na kũrĩa gũtarehetwo maendeleo no megũka. Agĩkũyũ nĩ tũĩkaine na mũno na kũbargain, koguo cia kũbargain ndamenyete. Ndathiĩ nderwo kĩndũ kĩna goro, waerwo kĩna goro kamwĩra taigwela pengithie ma ũguo nĩ kuga kĩna goro gũithia thĩ. Koguo no njarie o gĩcaina kĩnini. Na ũcio nĩguo mũthia wa tabarĩra ĩno ya Inooro TV, andũ marĩ gatũ. Niĩ njĩtagwo Karungo wa Thang'wa. Nĩ wega mũno nĩ gũikara mitambo-inĩ ya Inooro TV. Na thaa ici studio citũ twĩna mũmbunge wa Kipipiri nĩwe Samuel Gĩchĩgĩ, na no mũmemba wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti, na nĩ ũkoragwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thirikari-inĩ na wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Thengiũ mũno mũjumbe nĩ gũkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno, ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa makinya mbere biũ station ĩno itũ ya Inooro. Thengiũ mũno. Rĩu mũjumbe tũkĩambĩrĩria rĩ, atongoria aingĩ arĩa manyitakanĩte na ungumania rĩ nĩ marũgamagio wĩra, no mũtongoria wa matũra Anne Waigũrũ ndarĩ ararũgamio wĩra. Nona hihi ta mũnene wa bũrũri orohetie ngoro hanini? Ndĩreciria tũngĩringithania na arĩa angĩ, o kwĩrwo kugĩrĩrio tu atĩ mũndũ nĩ akorwo na ungumania, kana ũrecirĩrio ungumania, makĩrwo maikare kando mawaziri macio mangĩ ta atandatũ ũguo. Kenya mena kĩhoto gũkorwo makĩraramĩka kana magĩteta atĩ waziri Anne Waigũrũ nĩ arendwo, arĩa angĩ nĩ ta kuonerwo ũyũ nĩ arahithahithwo. Nĩma kwĩna gathĩna hanini tondũ tugaga wanda ona nĩ atwarithio ta wakĩ ta mũgongo. Na rĩu nĩ ũrona tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arũgamĩtio? Niĩ kũringana na niĩ ndĩna kĩeha mũno tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mũmbunge ũmwe ũkoretwo anyitĩte moko mũno waziri Waigũrũ, tondũ ndarora wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta na NYS youth itũ ũrĩa makoretwo makĩgunĩka nĩ ũndũ wa programu ici okĩte nacio. Ngarora ũrĩa icagi cia taũni akoretwo agĩcithondeka agĩcitwarithia na mbere, na rĩu haha mũico-inĩ
uria huduma centers cirokite kuhuthiria muingi wa Kenya kuheo gutangikirwo ni thirikari na nginya akaheo iheo gucokerera ati mwisho-ini o kiumia kwina uici mweru umite thiini wa honge iria arugamirire nie ingiuga agirirwo no korwo akehera ona akorwo ni aretetera na ni gutikiri mundu urauga ati ni amunyitete akiia nigetha uthuthuria wiko thiini wa ministry yo yake ona kana ndari na mahitia ri egucoka wira-ini wake otari angi uria makoretwo marugamite kando thiini wa uici wa milioni 791 ri uhoro wigi NYS ri ni gwekirwo uthuthuria wonekire atia ndikuga ati kwena uthuthuria wekirwo ukirika tondu tiga ripoti iria Waiguru we mwenyewe waziri Waiguru aturehire akiuga CID ni marikia gwika uthuthuria na kuonekana maofisa 21 ake mena mahitia na marugamio na kwario matirugamitio no guthakirwo twathakagirwo maofisa macio na riu ngithie wizara yo ukora makiruta wira na ni makinya mataroyo kana niki kiuru utire makinya maroyo ni ndireciria wizara ya devolution na planning matire na matirakua uhoro wa kurana ugumania na njira nditu tondu ona gikorwo waziri we mwenyewe ni taru haria nyuma tondu nyuma kamiti-ini ya PSC ni ahota gwitetera kauga nie tini ngoragwo ngiurio ciuria cia mathabu uhoro wa mathabu accounting officer wakwa ni PS egukite neri witagwo engineer Magiti na ugitagwo mwana maka no wagirirwo ni kurio githe tiwe rugamirire ministry yo etetera uga atiriri ati uhoro wa kurio uhoro wa mathabu no horia mbeca irahuthika ni wira wa PSS ake we hati handu aroke kiuria ni kiria ndakinyira ni kumuria ni atiriri ni turakibatara gukorwo twina cabinet secretary thiini wa thirikari ya Kenya ngikorwo we urauga nduri handu urokira thiini wa uhuthiri wa mbeca cia thirikari ni reke ngwire Muthoni kuringana na uria ndarora ndeto yo no uria ndiramithikiriria ona ngikorwo Anne Waiguru ndari handu tukumunyitira ati ni asainite kana akauga gurai kindu kina na thogora uyu muna no tore tuga no tugire ati president wa Kenya miaka 24 iria arugamirire Moi iria arugamirire bururi uyu tondu hatire handu twamunyitire ati ni yite ati tumunyitete uguo ati hatire handu aganire uguo no ni warugamirire utongoria ucio ni ndirauga ugithoma katiba irauga murugamiriri wa president deino wa wizara ni cabinet secretary ni waziri na haha ni turari horo waziri Waiguru na angikorwo we mwenyewe araruga akauga ni hatira handu ndirokira ni wira wakwa ni policy ndire handu ni horo wa kuhuthira mbeca njukagira angikorwo utongoria ni ucio ona president ni no gwe ukiuga ona mubunge mbeca iria cikire constitution to uguga koguo mwisho-ini gutiri mundu gwitikira kwajibika gukua murigo ucio wa ungumania na haha hatirathi wega ona hanini nie uria ingiruma nie ndirauga ndi wakiri Muthoni nie ndirauga he mundu muici nie ndirauga waziri ne yite tondu ndire na wira ucio ndirauga atiriri angikorwo we niwe urugamirire handu herikane he handu haitanite kungikwo thuthuria na tirita ria mbere NYS agioka agitwira gutiri uici uyitwo ni akora mundu kwenda kuiya andu mekwenda kuiya milioni 800 maite matwendi atukiuga ni mwega muno thutha wa ikarangana nowe watwira ati gutiyitwo uthuthuria wekwo ningi milioni 781 ni maiyitwo riu kurugwitwo youth fund na kuo maraguthire milioni 800 meri kuiya NYS ni nginya kuongerera noti haria handu ha milioni 10 ukongera noti iko ka milioni 100 koguo we urauga arugame wira ni ndirauga waziri Waiguru ni toigure rauga endu yite aborugame kandoi gwikwo thuthuria uria wagirire otari angi uria marugamite ona wakorwo nduri na mahitia ri coka tondu ni twi kwima wira mega muno urutite agikorwo nduri na mahitia Mheshimiwa niki kiuru na nyamuno ya devolution twathura katiba njeru ri katiba mwaka wa 2010 ri ni muferethi twahingurire wa mbeca andu mariage mbeca uria marenda kana niki devolution ina thina ungejuria katiba ino itu ina thina munene muno tondu ndu wa mbere andu aria mamihitukirie aya twitaga ateteria ihoto cia muingi activists ndigwiciria ni hari mundu uthomeire kindu gitwo mathabu kana uchumi economy ciatiari hau uguo koguo ithuĩ twaugaga turenda democracy na turenda kugaya keki ya bururi ithie maturai ithie maturaini no kuria keki ino ya bururi irauma
na kana nä kå igana ona to mä tinangia kana ongeoya ng'ombe ya gũkama ũmĩtinangie kana nĩ gũkũhe iria gũtirĩ mũndũ warorire ndeto ĩyo. Koguo devolution ĩna thĩna mũno na twĩkĩte thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget ya bũrũri nĩ tũthondekete kamati ĩrĩa ĩratongorio nĩ CHSRM na Auditor General matwĩkĩre kĩndũ gĩtwo special audit ya katiba nĩgetha matwĩre haha nĩho katiba ĩna mahĩtia andu akorwo nĩ mũkwenda bũrũri ũyũ ndũkae kũharagana nĩ kwaga mbeca rĩ nĩ wanangi wa mbeca rĩ rekebisha katiba cenjia katiba angĩkorwo nĩ twĩrwo abunge rĩu nĩ tũtiga gũkorwo twĩ 349 nĩ tũkorwo twĩ 200 angĩkorwo nĩ thirikari cia kaunti nĩ twĩrwo thirikari 47 nĩ nyingĩ mũno nĩ icoke nĩ inyie angĩkorwo nĩ twĩrwo magavana mĩcara ya magavana mĩcara ya bunge koguo kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere niĩ njĩtĩkĩtie atĩ katiba ĩno ĩna mahĩtia na gũtirĩ mũndũ ũrauga ndĩrĩ mahĩtia tondũ na tũkĩmĩhĩtũkia tauga ĩhĩ na mahĩtia 20% no tũracoka gũkora ĩna mahĩtia maingĩ no igũrũ wa ũguo rĩ niĩ ũrĩa nyonete nĩ atĩ ungumania ũrĩa warĩ thirikari ĩno ya gatagatĩ national tũtanagĩa na devolution angĩkorwo he kĩndũ twĩkĩte tũcambazĩte tũdivovĩte ni ungumania. Corruption has been devolved seriously. Hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ndagĩka-inĩ ĩno ũrĩ. Mheshimiwa reke twoe thimũ. Hello Sami, kuma Naikuru ũhoro waku? Reke njuge ũhoro wakwa nĩ mwega kuuma president. Naikuru. Mwena wa president tukamũkĩra inoga ũgĩkinya. Na tũkagĩra ndereti ĩtogwo ya mheshimiwa Anne Waiguru rĩ. Lakini ni vile umewa eka ale matendo na ukijadole wa nyumba za kibali okoni ni hapo wewe ani Waiguru takalo kwa sababu kama mara pia wana ya kutaweza onomote kile hapo na pale kwa wewe na pia aditoa kama kiambo nganie na adokie pia vile sana kwa aditoa kama ani Waiguru aloka bio tapi hicho ni kile tokali ni guga kabisa tena ngira tuko tutawana sio au Masami kuma Naikuru akiganete thigita muno ni mbeca cia mashinani agatetera Waiguru hau. Okay, no na mbere na kuga ona niĩ ndĩna nĩ ndĩraigua ũru mũno tondũ nĩ nyonete wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo nĩ Anne Waiguru no ti kuga atĩ tondũ wĩra mwega nĩ ũrutĩtwo wĩ mwega tũrauga atĩrĩrĩ angĩamba arũgame kando hanini rĩ gwĩkwo ũthuthuria gũkorwo ndũ gũtirĩ na mahĩtia rĩ nĩgetha onake rĩ agĩcoka onake akorwo nĩ aroka ũkĩra hanini gũtingĩkorwo andũ arĩa me thĩ waku no kũiywo kũraihu ũcoke ũtuĩke atĩ ukuga niĩ ona andũ rakĩrora andũ arĩa ũrarũgamĩrĩra na haha tũtiugĩte Anne Waiguru nĩ anyitĩtwo na ũici no ũrũgamĩrĩri mũru wa ministry yake rĩ nĩ ũratũrehera mathĩna. Na rĩu nĩ ngwenda twarie ũhoro wa ungumania bunge nĩ gũkoretwo na mateta atĩ bunge makoretwo magĩtia CS mbeca kana atongoria a ministry tondũ kaũndũ kanini kaumĩra ka Waiguru magathondeka kamĩtĩ rĩu rĩ magetia mbeca kũrĩ ma CS nĩguo mahote kũmathikĩrĩria macira mao nĩma no nginya ũkorwo na mbeca nĩguo wĩthare ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya budget na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ta ũcio niĩ mwenye mũndũ kĩũmbe njũĩ no tondũ twĩna kamĩtĩ cia bunge makĩria 11 rĩ ndingĩhota gũtetera andũ othe tondũ no thĩna ũndũ ũyũ ũkaga gũkĩragwo gĩa kĩmĩa kĩmwe cia kĩmĩa ciothe no kwaria ma nĩ atĩ ona angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio no ũkorirwo nĩ andũ anyinyi mũno no ũcoke mũndũ eragwo atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna ũira atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩkĩka rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkuonania Mheshimiwa Duale majority leader angĩkorwo ena ũira ũcio rĩ nĩ ũyũ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũtwara tondũ bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũtarakinyio igoti-inĩ thaa ici ona mawaziri me magoti-inĩ araugire atĩ atongoria a ministry metigĩrĩte ambunge gũkĩra ũrĩa metigĩrĩte andũ angĩ nginya thigari ambunge tondũ waga kũmahe kĩndũ ũhoro waku nĩ wathira aca gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ andũ arĩa tũkoretwo tũkĩrora katiba ĩtwĩrĩte ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra na tũkĩmenyerera mbeca cia mũingĩ na gũthuthuria maũndũ maya nĩ tũgĩtuĩka tũtikũruta wĩra angĩkorwo andũ arĩa tũhetwo wĩra wa kũmarũgamĩrĩra na kũmarora matigũgĩtũtĩa kana matwĩtigĩre rĩ ithuĩ tũrĩ na uwezo wa kũbuta mawaziri na nĩkĩo matwĩtigĩrĩte nĩ ndigwĩciria nĩ ũndũ wa maki nĩ arehe ũira nĩ ũru mũno kũrũgama ũkanĩrĩra atĩ andũ nĩ maheagwo mbeca na hatirĩ na ũira nĩ toĩ rĩu tũrona thĩinĩ wa iratathi rĩu
rirarehirwo ni PS Magiti wa Devolution ati TV iragurwo milioni 1 na piano na ngiri magana 700 angikorwo ni riu ko ati ginya machine cia kuheana mipira na andu cie wabici mweshimiwa ira kora tweka bururi nduri na mbeca thaa ici ni ungumanio tumite bururi wage mbeca kana ni mishara ya matura-ini ihaicite muno reke ngwire muthoni yumuthe handu njikarire na thuri kiroko tene muno itanaingira wabici ndacemania na thuri tu kinywaga cai uguo manjira undu umwe ati mbeca cia muingiri ndeke no andu aria maiyete mbeca kwanja guku matura-ini ma counties tondu maratigira mbeca ciao itigakorwo ci bengi macienjeire marima ati cienjeirwo moete macirutite ci cash magacienjera marima na aria magaciga thebu ungumania no ratuma mbeca cia bururi ciage tondu aria magitwarite nje cia mabururi manja aria angitwara kigwe ni mocio maracienjera marima aria angi ci mihuko yao handu aikorwo igithiuruka mbeca cia muingi no mbeca cia muingi ni iraiywo na njira nene muno thiini wa bururi uyu tungi ingiaga kuga uguo ngukorwo ngihenania na ndi mubunge na njagirwo no gwitikira uguo nigetha tuthie tukarwe na ndeto iriku tukarwe na ndeto iyo wa keri ni ati thirikari ino itu ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera ũrĩa tũrakomba tondu angĩkorwo wĩra witũ no kũthondeka ma project manene tugakomba rĩu mbeca citũ nyingĩ irĩhũthĩkaga na kũgũra indo cikuma na nja nyuma na kĩũria kĩu kaĩ ũhoro project ĩmwe ĩtangĩamba ĩrĩke niguo ningĩ yarĩka rĩ gũkombwo mbeca ingĩ ciengĩ no nginya ciĩkwo ciothe rita rĩmwe nĩ mĩekeretho ya kũrĩra nĩ tweranĩire indo anga maũndũ manene mũno hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga kura no niĩ nĩ ndĩrehoya president witu acokanĩrĩrie andũ arĩa mena ũgĩ wa uchumi na mathabu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ marore kana ũkombi ũyũ wa mbeca twĩ naguo kana ndũgũtũtwara thĩna-inĩ tondu mbeca rĩu nyingĩ iria tũgũkorwo tũkĩhũthĩra na kũrĩha mabaida na kũrĩha mathirĩ rĩu gũkombaga bilioni 60 kuma kũrĩ mabengi na interest ikĩrĩte ciringi 20 harĩ igana rĩ hathara ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ ta bũrũri ĩgũkorwo ĩ hathara mũnene mũno niĩ nĩ ndĩrona kũrĩ na andũ tũhete ũigĩrĩrĩki tũhete mawĩra na matiraruta wĩra wao wega ndĩna Sami Paul kuma Busia ũhoro waku Paul kĩũria gĩaku wenda kũria atĩrĩrĩ wenda kũria maithori wa atĩrĩrĩ nĩagweta ũhoro wa katiba halo ndĩrakũigua thiĩ na mbere nĩagweta ũhoro wa yani nĩagweta ũhoro wa katiba nĩ thũku na ko katiba ĩngĩ nĩ thũku-rĩ nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũndũ ũyũ ũrege gwĩkĩrĩrwo maathani ũndũ ũyũ weherio nĩgetha ũke ũndũ ũngĩ mwerũ tondu tanja na gwithira iragithira maundu ni mathiite mo magi magithukite uritu gatwigirite muno nikio gitangituma yani thirikari ino nene ikire mukando uhoro wa katiba ani ugaruru aya thengio muno Paul okay urengera kwira Paul kuma Busia na thengio muno ndo akiuria kiu gucokera uria ndauga ati nituthondekete kamati iria irathuthuria katiba ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩrutĩte wĩra mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu tũkoretwo twĩ thirikari-inĩ nĩgetha tũgĩthiĩ kũrehe mapendekezo ma ũrĩa tũkũgarũra katiba ĩyo ũrĩa tũkũmĩcenjia tũkorwo tũkũrũga mũndũ akarũga akauga atĩ ambunge nĩ makorwo maraigana na MCA nĩ manyihio makorwo maraigana ona tũkorwo twĩna ripoti njega yumĩte kũrĩ ataramu arĩa maratwĩra haha nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ koguo eterai hanini nĩ mũkuona miswada ĩyo ĩgĩũka mbunge nĩgetha tũcenjie katiba tũhonokie bũrũri ũyũ witũ na wĩ kamĩtĩ-inĩ ya budget ya bunge na tondũ tuona ambunge a Laikipia MCA marenda gũthiĩ mwena wa gũtũmĩra milioni 5 harĩ ũndũ mũhũthũ mũno inyuĩ nĩ mũbangaga ũrĩa kaunti gũtũmĩra mbia kana mugaga kaunti ĩno nĩyo mbeca ici ĩno yoe mbeca ici ingĩ no nyende kũmenyithia eroreri TV ya Inoro ati ithuĩ tũrĩ ambunge tũgayaga mbeca cia bũrũri toga ati ne budget ni ya trilioni 2 tukoya 300 tukauga ici ni cia county twacinengera thirikari cia county acio nio nayo tukanengera senate nayo akauga o county ino ni mbeca ici o county ni mbeca ici nayo county ithia ekegaira mbeca icio koguo waziri wa mbeca wa county niwe ugaga ureha
maoni make kuri bunge ya county akauga o ministry o wizara ni negero besha ici koguo ithu ria bunge tutikorwo twina na njira yothe ya kumenya ni atia thirikari cia county moragia bia ici tomoneire matumira ucio no wa senators ni wira wa ma senators ni wira onyo kugaya bia mugetha bamoko tuka cia county ti wira witu no ici ingi nyingi tondu itigagwo na thirikari na gatagati niho riu urona tukiuria wa iguru ciuri na riu we mubunge wa mwena wa Kipipiri andu maraita iria farani tondu ura fara ithukite ndiri ndirathie kanema rugano rwa Nyandarua na Kipipiri arimi guita iria ni rugano rwari hotene riu fara tutingiuga ati ni njuru muno tutirikitie no ta riu uria ingenda kuga ni twina wira munene muno wi mbere itu na miaka iyo iri ngoretwo ndikuo no tuthithe tuhutitie tufara tunini ata riu ni tucaritie mbeca ci kwambiria guthondeka fara taru ya arami akuma kuruita wa Njohi guthie na gitamburi no ya thira twina mbeca tucaritie fara ya kuruita guthirika ni rathondekwo kuma kaka guthie rironi ni rathondekwo fara cia kuruita gudeminira twina mbeca cia mbure no ya thira ni guthondekwo koguo twina mbeca cia matura maitu no nicio ni fara iria nene tufara tunini ni wira wa county na nema gwi kundu kwingi muno twina thina no iria muthoni witu ritira itu no ngienda gukigweta ni tondu ni gukiuragia andu ara ndegwa magikaya muno ni arutani itu thirikari tondu ni njui president ni arathikiriria haria na akonda thikiriria haria andu mekumukiriria report ino ungikorwo ni mukurwaga na murata waku ni macongoira na hanini uguo umurude ndathia kumuhura ndathia na mbere na kumuhura arithi au umukomeire kana na ni akomi ni atheredie ni ugire riu ni uguo uhoro wa gutunya kana kurega kuriha arutani itu mushara wa September hau hatire ndi tukuiguithania na thirikari atonde kamiti-ini ya labor aikorwo ya andu tukumena na thirikari tondu riu ndiraigua na ithu turi abunge ta tungithi tunyitanira na arimu uhoro wa ciro ucio kigena kiria kinene no kiariririo kiria mahetwo no mushara wao wa September thirikari ni agiru no korwo kimaria tondu nikio uraria kai mbeca ciku aikorwo dirisha rike cinyitete uguo nginya ciarimu ngiri magana meri ma foteri katari ku mbeca cikiageire muthoni witu haya ni thengio muno muheshimiwa ucio auma muheshimiwa wa kuria mwena wa Kipipiri na no memba wa county ya bunge ya budget ni wega muno no ikara mitambini Inooro TV ni tugucoka thutha kahinda gatari kuraihu Nega muno ni guthii na mbere na kunyitania na ithui haha niho tukinyia mutamburuko witu wa mohoro mathaa maya ma hwaini no mbere ya tugithiite nturatindiko muno ni mathaa ngoro ngithoma ndumiriri o imwe tu Inooro TV ni wega muno ni guthii na mbere na guturehera atongoria kuma miena ngurani ririkana ntwaka tukirehera atongoria kuma miena ngurani bururi wa Kenya haria waruma no ririkana thaira tuko tukinyitanira mugeni witu ukorwo ari Senator Kimani Wamatangi ure ni senator wa county ya Kiambu nie njitagwo Muriki wa Mucoki gakwendera wiroreri mukaru ina njitagwo Muthoni wa Mukiri tucemanie thaa 3